Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Twĩna mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici twĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Laikipia na nĩ twĩrĩgĩte kwaria na batha ũmwe, batha ũrarĩma ng'ombe. Nĩ wega kuga atĩ yaikio ĩikagia ĩngĩ. Tũkaingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũngĩ, na mũgũnda ũyũ no wa batha, nake nĩ arĩmĩte akarĩma ng'ombe atuĩte itua, na mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩroka batha ũyũ ndĩ na ma nĩ agũkorwo hanene. Na tondũ tũtinaya kũmũkora nĩ ũndũ wa mawĩra make ma gĩkanitha, tũrĩ gũkinya handũ tũgakora mũruti wake wa wĩra, na nĩwe ũkwamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Rĩtwa njĩtagwo Joseph Mugo, nĩ niĩ nũgamĩrĩire mũgũnda ũyũ wa Father Roberts Mũthomi, na gũkũ nĩ itũũra rĩa Mwĩtũria, Laikipia. Ĩ Robert, mwĩna ng'ombe cigana? Ndagĩka ĩno tũna ng'ombe iria tũrakama, tũna ng'ombe 10, tondũ iria ikamagwo nĩ citigĩtwo gũkũ, nĩ iria itakamago i nja. Icio ciĩ nja twendaga ciĩrĩithie nĩgetha thogora wa kũruta iria ũnyihe. Nĩ waigua atĩ ng'ombe ciao macigayanĩtie maita merĩ, na wĩra ũgakorwo ũkĩhũtha mũno. Ng'ombe iria irakamwo nocio cikaraga gũkũ mũciĩ na igakorwo irĩ thĩinĩ wa zero grazing, no nacio njaũ na yothe ĩtarakamwo itikoragwo ikĩmongerera thogora orona hanini, tondũ cio ikoragwo ikĩrĩithio mwena wa nja. Ũũ nĩ ta kuga atĩ ng'ombe iria irakamwo, iria rĩrĩa ciakamwo rĩtirakorwo rĩkĩrũgamĩrĩra ngarama ya ng'ombe ĩtarakamwo. No ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno mũno makĩria kũndũ ta gũkũ kwĩna mĩgũnda mĩnene. Ĩ bwana Mũgo, mũkamaga iria rĩigana atĩa? Ng'ombe ici kĩroko nĩ tũkamaga rita 84, thaa 7 nĩ tũkamire rita 35, na hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkama rita 25. Koguo iria ritũ rĩothe nĩ kiro 150. Reke njuge ti kũndũ kũingĩ ũgũkora mũrĩmi ũrakama iria rita 150 gũthi na igũrũ oro mũthenya. No gũkũ na nĩ Laikipia, Laikipia ya thĩinĩ, na nĩ hĩndĩ maranjĩrĩirie nĩ marakorwo magĩkinya hau, na ngauga gũtirĩ ũndũ ũtangĩrema, na nĩ wega twĩtĩkĩre kĩremaga arũme gĩkĩroge. Ĩ bwana Mũgo, ng'ombe cianyu rĩ irĩaga kĩ? Kĩroko nĩ tũciheaga silage, thaa 7 tũgacihe thara, hwaĩ-inĩ tũgacihe nyeki na irio. Silage nĩ tũĩ mahembe tũhandaga ta aya me gũkũ mũgũnda witũ, thara naguo nĩ ũwaha thutha tũgathika marima macio me hau. Nayo nyeki nĩ kũgũra tũgũraga tondũ gũkũ nĩ nyingĩ na ĩrĩ raithi. Gũkũ nĩ kwaraga mũno, no na kũngĩara o matingĩaga irio cia ng'ombe. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ meigĩire silage yao na nĩyo ng'ombe ciao irĩaga, na nĩ ng'ombe iria irakamwo, kwoguo gũtirĩ hathara mathiaga. Ningĩ mena thara, thara wa Super Napier, kwoguo ng'ombe ciao gũtirĩ hĩndĩ ikoragwo igĩthĩnĩka. Ĩ bwana Mũgo, kũringana na ũrĩa wonete rĩ, wĩra ũyũ nĩ mwega? Wĩra ũyũ nĩ wĩra mwega mũno tondũ ng'ombe nĩ irumĩirie iria wega mũno. Tũrutaga wĩra twĩ andũ erĩ, koguo nĩ itũhete wĩra mwega mũno na tũgakena. Igũrũ rĩa ũguo, mwene nake no akĩonaga kĩndũ twendia iria rĩu. Na wega wa gũkũ, mahuti nĩ maingĩ na tũtiagaga mahuti. Ĩ bwana Mũgo, iria rĩ, mwendagia kũ na mwendagia atĩa? Iria ritũ twendagia na Irutia Society na tũgĩragĩrwo gũkũ nĩ mũndũ wa nduthi ũkaga na tũrĩhagwo ciringi 44 o rita. Nĩ wega kuga atĩ thogora wa ciringi 44 tiga nĩ taya me kũndũ ta gũkũ nĩ thogora wĩ thĩ mũno, tondũ thogora wa indo iria ihũthagĩrwo nĩ ng'ombe ta concentrates, haha ngĩaria ũhoro wa dairy meal na indo iria ingĩ, no ũrathiĩ ũkĩambataga. Ũguo thogora ũyũ wa ciringi 44, reke tuge no wage gũkorwo ũgĩteithia ng'ombe. Na arĩ korwo thirikari yerutĩra nĩguo mũrĩmi akorwo agĩteithĩrĩrio, kana thirikari ĩrutĩre nĩguo ĩkorwo ĩkĩgũra indo ici irĩagwo nĩ ng'ombe kuma na nja. Na haha tũraria ũhoro ta wa yellow maize ĩrĩa ĩngĩteithia nĩ ũndũ wa energy ya ng'ombe na njĩra nene mũno. Na arĩ korwo thirikari yateithia haha. Na haha ndikuongerera, ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Wĩthare. Wĩthare nĩ Laikipia. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia. Rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ, ona mbunge itũ arĩa marĩ hau, arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kayaugaga atĩa? Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo miringi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.